Ona thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria mũtaratara wa gũtabania mũgarũrũku gatiba-inĩ wa BBI na mĩthingi ya gũkorwo ũrĩ mũgarũ na watho. Atabania a mũtaratara ũyũ matironeka gũkua ngoro na ihenya kũrĩa rĩu manĩrĩire itanya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ ikaru nĩguo kũregana na itua rĩu. Ithuĩ twĩ promoters na BBI na wakiri witũ nĩ twa make decision ya gũthiĩ igoti-inĩ rĩa Court of, Supreme Court through the AG, na koguo nĩ tũkũmũnyita mũkono nginya nĩgetha tũhote kũ ensure atĩ maũndũ marĩa mothe tũrendaga and especially ma andũ aitũ a Central Kenya na region itũ matikorĩre, tũrũe biũ nginya mũico. Kwĩ macira maingĩ andũ mahotagwo, ũgathiĩ High Court na ũkahotwo, na ũgathiĩ Court of Appeal na ũkahotwo, no ũkorwo wĩtĩkĩtie kĩrĩa ũreka. Mũndũ ndangĩkuĩra ngoro hau, nĩ andũ aingĩ maregaga gũkua ngoro na magathiĩ Supreme Court na makanyita kĩrĩa mararũagĩra. We want to keep pushing because we are determined to ensure that some of the very novel proposals in the BBI are not lost. And if they have to be lost, it must be known that we made our best efforts to secure them. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragia mũtaratara ũyũ wa BBI Junet Mohamed na Dennis Waweru, kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kũnyita mbaru cira ũrĩa ũkwandĩkithio nĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ akĩregana na itua rĩu igoti-inĩ ikaru nĩguo kũgĩa na mũrũgamo wa igoti rĩrĩ harĩ mendekithia marĩa maugĩte marahutia mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na njĩra nene. Nĩ tũronire nĩ wega Attorney General athiĩ igoti-inĩ tũmũnge mũkono tondũ tũtikwenda maũndũ marĩa tũrageragia gwĩka thĩinĩ wa BBI ma Kenya othe morĩre, na koguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrageria gwĩka rĩu thaa ici nĩ kũrũa nginya tũ ensure atĩ maũndũ marĩa mothe tũrendaga ma one man one vote one shilling nĩ mahota kũhinga. We also believe strongly that more resources need to be devolved to the counties, all the way to the wards. We want the Supreme Court to take a stand on these matters. Mũthĩ wa tarĩki 20 mweri ũyũ nĩguo igoti rĩa gũcokia cira riko rĩarekereirie itua rĩgiĩ cira ũrĩa wacoketio riko wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũtaratara wa BBI kũrĩa rĩakindĩrire itua rĩa igoti nene noguo gũteanĩria mũtaratara ũyũ ta gũkorwo watabanirio mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa wakinyithirie mũthia thabarĩ ndaya ya kũgeria gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Everything we enjoy today is a product of a bitter and painful struggles. Multi-party politics, the Constitution of 2010, devolution, all these are products of painful struggles. We are determined to soldier on. If the lessons of the past are to be our guide, the BBI too will come to be realized if we fight hard enough, and we are determined to fight hard enough. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa macoketie cira ũyũ riko nĩanĩrĩire ndarĩ na mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ ikaru kũregana na itua rĩu, akiuga nĩ ihinda rĩa bũrũri kũrongoreria maũndũ mangĩ ma ũkũria ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yonekete gũthiĩ mũgarũ naguo. Akiuga nĩ ihinda rĩa bũrũri kũrongoreria maũndũ mangĩ ma ũkũria ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yonekete gũthiĩ mũgarũ waguo, gũkũ ĩkĩhinyĩrĩria atĩ kuona nĩo matongoragia mũtaratara ũyũ no nginya magerie njĩra ciothe cia kũũhonokia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.